ngĩthi gwake ngĩmũhe mathĩna makwa moria nĩmetwo nĩ kũgimaria mwana, no ngĩmũgwetera mathĩna marĩa ndarĩ namo nĩndaigua irĩ ciugo cia thoni kũgweta harĩ we. Ndaiguaga ũru mũno, no rĩu tondũ wa mũico nĩ gũikarĩte ngabidi nyũmĩrĩrie, no rĩrĩa ũndũ wokire wa gũteithĩka nderire Ngai nĩ wega. Niĩ ndaiguire aningia gĩkĩro itangĩahotire gwĩkĩria, ngĩra Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩndaugire nĩngweheria thoni na ngiuga no ngona mwĩhoko nake, nĩ tondũ kũringana na ndaiguĩte nĩ ateithangĩtie andũ rĩ, nĩndonire nĩ mũtumia mwega na no akorwo atarĩ mũndũ wa gũthiĩ kũruta ndeto cia mũndũ nja. Ningĩ nĩ harĩ andũ akinyaga ũkeheria thoni, nĩ tondũ ndũrĩ na ũteithio ũngĩteithĩka rĩ, koguo no nginya wĩige thoni kando na wĩtĩkĩre kumbũra thĩna waku na nĩgetha ũteithĩke. Nĩ uge ũrĩa ũrekĩra mũkonde wĩra ũrĩa Jane Njoki kuma mwena wa Mũhotetwo Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia akoretwo akĩruta wa gatagatĩ ka mangĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku kũgimaria ciana ciao. Ko aciari o matianjĩrire rĩ, mũndũ agakĩnjĩra mwana wake ti mũgima rĩ, ndingĩahotire nĩingĩagĩcagũrĩte ũndũ ũngĩ, no ndacagũrĩte tondũ nĩo marangora. Ona atarĩ na ũhoti ũritũ wa maũndũ marĩa andũ mamwĩitũrũragĩra nĩguo ũtũmaga ahang'e na njĩra ciothe gũtigĩrĩra nĩ amaũra mũrigo ũrĩa marĩ naguo. Ndanjĩrĩirie last year but one, ngĩkorwo nĩ mũtumia akĩnjĩra mwana wake ndagimarĩte, nĩ na mĩaka 22 na rĩu arutaga wĩra wa kũrĩithia. Tũrĩ hau akĩnjĩra na makomaga thĩ, na nĩ mandathi ngĩkora ciana ciake mwana wake akomaga rungu rwa gĩtanda, nyina agakoma gĩtanda mwanake agakoma thĩ, na irio ciana icio ingĩ cia airĩtu igakoma thĩ. Ngĩgeria ũrĩa mangĩteithĩka na nĩ mateithĩkire, makimario ciana cia mbere ciana 37 cia kuma kũndũ na kũndũ ijiji-inĩ, arĩa othe matagimarĩte. Ũrĩa warĩ na mĩaka mĩingĩ mũno rĩ, arĩ na mĩaka 23, acio angĩ marĩ na mĩaka 20, 21 na angĩ marĩ na mĩaka nginya 20. Aingĩ a arĩa mamũkoraga nĩ arĩa maingatĩtwo kwao, atumia a ndigwa ũndũ ũmwe na andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia mataũni, na kĩrĩa Jane athomete kumana na maũndũ marĩa akoretwo agĩka nĩ bata wa gũthikanĩrĩria. Mũndũ oka rĩ, niĩ ndimũthinĩkanagia tondũ kĩrĩa kĩega nĩ gũthikĩrĩria mũndũ, tondũ mũndũ ndangiumona kuna ti mũrwaru. Na mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo atĩ ena depression nĩ wega gũthikĩrĩria, tondũ no ũkorwo nĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩria mũndũ ũcio na nĩ mwanake akĩra atĩrĩrĩ, Mama Mary nataka tu kukuongelesha, unasema ukona nĩ arĩra, ũgakiuma atĩ tondũ nĩ warĩra ũngĩanjĩra nĩgetha menye thĩna waku, tondũ ũngĩrĩra na ndimenye thĩna ndingĩhota gũgũteithia, akwĩra no ũhote kũndeithia, ũgakĩmũria nĩ atĩa. Jane egiritanagia mũno na gũteithia na kũheithia gĩtĩo mwana wa kahĩĩ, tondũ etĩkĩtie ithenya rĩao rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata kuma o mĩciĩ-inĩ kũrĩa kũingĩ makoragwo marĩ kĩongo kĩa mũciĩ. Niĩ hakwa nguga mũthuri nĩ gĩkĩngĩ, mũthuri nĩ igiri, mũthuri rĩrĩa wonaga fence ya Kaiyaba, mũthuri nĩ ciũba nĩ ngũrũ, ũguo mokaga tondũ nĩ manjiguaga, na nĩ harĩa mũndũ oka ena thĩna harĩa ngũhota kũmũkinyũkithia, hũthagĩra kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnini mũno tondũ ndirĩ kĩndũ kĩnini mũno ngamũkinyũkithia, na nĩ ngenaga mũno ndeithĩtie mwana wa kahĩĩ. Na rĩrĩ andũ aingĩ marahĩtũkĩra mathĩna matiganĩte na kũingĩhĩrwo nĩ meciria, Jane arũgamĩte ithenya rĩu na gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mũndũ ũrathingithio nĩ mũtũrĩre, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũheaga ngoro yake kũiganĩra. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũteithanagia umanaga na thĩinĩ wa mũndũ, na ũhoro wa kũheanaga umanaga na thĩinĩ wa mũndũ, ona gũthikanĩrĩria kumanaga na thĩinĩ wa mũndũ, na ko wathikĩrĩria mũndũ rĩ, kuma hau nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ngũhota, ũyũ ndikũhota. Angĩkorwo ndikũhota rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ ũkũhota rĩ, ndwethe namba, no mũrenyi ndirenda ũteithio, ndirenda ũteithie ng'ania na nĩ agũteithĩka. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Jane Njoki, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.